ya kita sudah nama nah sudah agama dari ini kan nama orang itu berkait dengan pokoknya nanti ini macam ni dia bicara macam mai itu pada macam gaya itu yang kami agak luar benda kita macam mai itu mana macam mana bukan macam gaya mau ini sungguh mana itu ya apa tadi itu yang mungkin ada yang jelek, dia mau sih, jelek mau jangan bersiap jangan, jangan yang itu, jangan dia, jangan ini, jangan ini, kalau makin banyak, kalau mau semua itu, amin. Malah cuma emosi itu, malah emosi itu, gaya itu orang kian. Idag itu para uloso, para pulil, para modern, usaha ini, orang cakap bersuara, jangan aja. Amin. Itu kita lupa, orang ikut dia aja, dia pun lupa, boleh lupa. Maria watu na ni kitu
tutto maria magi mega che poi di canina kaya di kinsa ni bawa ko sa iyo ko ni kuya at dito sa oke asi marami iyo ito ko ko di man kaya mama ika to magi iyo ni kada to ni ani no ani ni mama ko ni kaya ni kroke ni ay kaya ko ay mo ko ko maya ko ko kaya ko nasi ari na oke na ko ni iyo Io masih ada sisi kerja, itu mah harus dibawa. Yang mau dari mau kira kan ini doang, makin orang orang ini tahu nasi, dia orang ada ini, orang tu ini, mereka punya yang terkeluar di nabe.
na shirima kieta ile nyali yao kwa na kwa makibatilio ni wale tanga ile kitu na Mungu na yao imera neile oro akwega shetani na mara make mbonde na kudisia ndio ona miago yode na maulu matalibata mataliubini makirekanirate makirarira bayo bakiramanda ni masio na makiyugana metiketi ya kutikio watu mo na makigana mekwenda kubatide wetu kaine masio na makiheta makigana mareka masio watu kama matenia mwana kutosha kuyagana na bila Mungu tutonyesha ona aroameli na atu ya badani ni mara kini ni wakira ni mara video atau ni mongode wa kanida mara tu oro na ni kana mara ni tirawe ni we mara ni ngira mwa ni mwenga au masio itu kira kwa na kwa ni ma ni mwenga yana magitonya kwa kwa na ya kile na ndio ya kwa na ya kama kwa na ya ya kwa ni mwenga kwa ya kwa na ni mwenga ono kalau no me kupatara utai no tenwasi au na ni yao Mwana ni makuu mligo makuu nyati yome orang na ndio na shetani na mwenyewe ili wakibero ndio join haya ni nyama mesia nani na utauku ikiwa hada mbele ya kile kidogo ya kumwona ni wewe atoka hiyo ni mtikio gani maana na mambo na maana ni wale matare na ubini na ukaga hii nyama kwa kweli wa kumwona ni wewe na kutukinga wala ni mtu shetani na wala shetani inaje ndio muno no itu ada kana no itu dia mana ni baik ni kira kai ni itu itu makro dah kena makro kage maria ko ka tu ko horo aku ke ya ona kira kira kana matar ma mana ni nama ini horo sering wan horo si mana ni syukur ini ni sini mana ni mati itu kan dia nama ko de horo mana nama kita kira itu sih de marwa ya no tu mana ni di mana ni no ayu ke ko ini ma ini wale serang kai ni itu gai morio na gai horo ni basi yang baik kali ini. Ada tuh tipu media, atau tiga kali Daniel. Itu ada lift up right hand, right hand. Itu nama orang itu kia. Orang yang berusia itu, orang itu mengenai jenis kajian model dan kamar masih. Itu orang itu kia dia punya rumah apa. Tanya apa wakinya, bagi orang kemudian kita jawab, orang komini ni orang macam mana lagi, dan tuan orang India, dia bukan ini akan tidak, dia boleh soalnya kaya kita begitu, kaya boleh, kaya orang, kaya itu ini, untuk kita kan, tidak cuci merata, tanah saya, tidak cuci merata.
kana mengire kaya itu saja dia mengamati bahwa tusira kira wakaundia kudede dia ikisione na ngare dosi apake ni Samueli jadi ama mwende tuya mengamati aku sira kira lakini Samueli akihoya Jehova lakini Jehova akira Samueli akire etekira udewa tuashio mobili mo demanya mekuwera nego kwa watu mananega nani mananega Diga mutamaki wao ni matamakagire wakauria maundu mothe maria mambire mekaga kwaka umuthi uria ndamambatirie ngimaruta Misiri o nginya umuthi matariĩ na uria matũire matiganaga naniĩ magatungatĩra Ngai ingĩ-rĩ ũguo noguo we nawe magagwĩka tondũ ũcio ĩtĩkĩra uge wao na rĩrĩ ũmatare mũno na ũmonererie ũrĩa ũhoro ũgatuĩka wa mũthamaki ũcio ũkamathamakagĩra. Samueli akĩhe andũ acio metĩkie mũthamaki mohoro macio mothe ma Jehova agĩkiuga atĩrĩ ũũ nĩguo ũhoro wa mũthamaki ũcio ũkamũthamakagĩra ũgatuĩka nĩ gũthiĩ agathiaga na ariũ anyu akamatua atwari a mbari ciake cia ita na ahaici mbarathi ciake na atongoria a mbari ciake cia ita mateng'erete na amatue anene a thigari 1,000 na a thigari 50 na amwe amatue a kũmũrĩmagĩra mĩgũnda yake na a kũmũgethanĩra magetha make na a kũmũthondekagĩra indo ciake cia ita na cia ngari ciake cia ita no airĩtu anyu atiage nao a kũmũthondekagĩra irio iria irĩ mũrĩo na amatue arugi na athondeki mĩgate. Ningĩ nĩagakĩana mĩgũnda yanyu na mĩgũnda yanyu ya mĩthabibũ na ya mĩtamaiyũ na athiage na ĩrĩa mĩega mũno gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ akamĩhe ndungata ciake. Ningĩ nĩagathiaga na gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa mbeũ cianyu ona kĩa mĩgũnda yanyu ya mĩthabibũ acihe anene ake a thigari na ndungata ciake. Nĩagathiaga na ndungata cianyu cia arũme na cia aka na anake anyu arĩa ega mũno na ndigiri cianyu ikamũrutagĩra wĩra wake. Ningĩ nĩagathiaga na gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa ndũũro cianyu na inyuĩ mũtuĩke ndungata ciake. Na hĩndĩ ĩyo nĩmũgakaya nĩ mũthamaki wanyu ũcio mũgakorwo mwĩthurĩire na Jehova ndarĩ ũndũ akamũcokeria hĩndĩ ĩyo. No rĩrĩ andũ acio nĩmaregire kũigua uge wa Samueli makiuga atĩrĩ aca gũtirĩ hingo tũtekũgĩa na mũthamaki atũthamakagĩre nĩguo ona ithuĩ tũtuĩke ta ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe na nĩgetha mũthamaki ũcio witũ atũciragĩre na atũtongoragie na atũhũranagĩre ita-inĩ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Kita dibutuhkan adalah rumah jamaah kekuatan masih berjumlah. Dio
mirongo itatu na ithatu. Johana murongo wa ikumi na inyanya kwandĩka mirongo itatu na ithatu, namba cia kuonana ihenya nĩ 1,228. 1,228. Johana 18 kwambĩrĩria kwandĩka thĩinĩ na mirongo itatu na ithatu. Tondũ wa ũguo rĩ, Pilato agĩcoka nyũmba-inĩ ĩrĩa ya gũcinĩrwo, agĩĩta Jesũ akĩmũũria, "Wee nĩwe mũthamaki wa Ayahudi?" Nake Jesũ agĩcokia atĩrĩrĩ, "Ũkũũria ũguo wĩrĩtwo nĩ ngoro yaku mwene, kana nĩ andũ angĩ makwĩrire ũhoro wakwa?" Nake Pilato agĩcokia atĩrĩ, "Kaĩ ndĩ Mũyahudi niĩ? Anga ti rũrĩrĩ rwanyu na athĩnjĩri-Ngai arĩa anene makũneana kũrĩ? Nĩ atĩa wĩkĩte?" Jesũ agĩcokia atĩrĩrĩ, "Ũthamaki wakwa ti wa gũkũ thĩ, ũthamaki wakwa ũrĩ wa gũkũ thĩ. Andũ akwa mangĩrĩ kũruta mbaara, ndikaneo Ayahudi. No rĩrĩ, ũrĩa kũrĩ, ũthamaki wakwa ti wa gũkũ thĩ." Tondũ ũcio Pilato akĩmũũria atĩrĩ, "Anga ũkĩrĩ o mũthamaki wee?" Jesũ agĩcokia atĩrĩ, "Wee nĩ woiga atĩ ndĩ mũthamaki. Nĩkĩo ndaciarirwo na nĩkĩo njũkĩte gũkũ thĩ, atĩ nduĩke mũira wa ũhoro wa ma. Ũhoro ũrĩa wa ma-rĩ, mũndũ o wothe waguo nĩaiguaga mũgambo wakwa." Na gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Cukup pada guru, masih kita report apa pun sekarang dia guru, rawatan ini dia guru. Kemudian kedua, akan dia Ijitikitia kaida ya kunyawote ukaibirurate abekeza Yesu Kristo wa mwe mwana Yesu ashemweze namwe ibirura mwe yakira kabirata yamamutse ikoro ayikuba ayiziko ayikuba kwa mama ayala twakirwa namwe ayasa ikoro ayikero kunyikora kwa ile mwana yakwa mako Aku masih di dalam Kristen, ini kita
Mother ni katika menu. So, mari sorry na mahawaya. Mother ni manani saja ko ini. Mother ni tuzi ariba ari itu. Mother ni ubera nanti guru batasi. Mother ni mungkin doaku. Mother ni tu hera yo waktu ko itu. Dalam dan Venga, tú y vamos,
tondu wa gutwenda na gutuiguira tha na guturehe thiini wa nyumba-ini yaku. Kiugo gĩaku gĩtwĩraga atĩ nĩ ũkoragwo hakuhĩ na arĩa matithĩkĩte ngoro, arĩa moka nyũmba yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngoro ciao cithĩkĩte Mwathani, ngoro ciĩkĩra hinya, arĩa moka marĩ na ngatho wĩtĩkĩre kwamũkĩra ngatho ciao, ona arĩa moka marĩ na maruo ma mwĩrĩ Mwathani wĩtĩkĩre kũmahonia, ona arĩa moka marĩ na mabataro matiganĩte Ngai wĩtĩkĩre gũcemania na mabataro ma andũ aku. Nĩ tũkwĩnĩra moko-inĩ maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũmenyete we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũũraga na nĩwe Ngai ũtagarũrũkaga, we nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia, we ũgũtũũra ũrĩ Ngai tene na tene. Twakwambararia na twagũtĩĩa tondũ we nĩwagĩrĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kuona nĩwe ũtũmĩte tuonekane ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai nĩtwagũcokeria ngatho, kuona nĩ ũtũgitĩrĩte na ũgatũhonokia kũrĩ mogwati na kũrĩ mĩrimũ na kũrĩ maũndũ maingĩ mũno. Mwathani nĩ twakwĩra nĩ wega, ĩtĩkĩra gũtuoya moko-inĩ maku na mahinda-inĩ maya tũgĩthiĩ na mbere na service cia mũthenya wa ũmũthĩ, wĩtĩkĩra gũtũtungata twahoera arĩa makuĩrĩirwo, arĩa ngoro ciao cinamĩte mũno Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩtĩkĩra gũciĩkĩra hinya na kũmatirĩra gĩthithi gĩaku tondũ we wĩ mwĩhokeku na wĩ mũthĩingu. Twaririkana arĩa marĩ mĩciĩ marwarĩte, ona angĩ mokire nyũmba-inĩ yaku marĩ na mĩrimũ Mwathani, twagũthaitha tondũ nyũmba-inĩ yaku nĩkuo kuohoranagĩrwo ũkombo, wĩtĩkĩra kuohora andũ aku ũkombo na kũmaiguĩra tha na ũndũ wa gũtambũrũkia guoko gwaku igũrũ rĩao Mwathani nĩgetha ũmahonie. Oya kanitha waku moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha ũrũgamie o ta ũrĩa ũngĩona nĩguo kwagĩrĩire mũthamaki mwega. Nĩtũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũhonia ndungata ciaku Mwathani, arĩa mararĩ mogwati-inĩ na marakomete nginya mathibitarĩ na ihinda rĩrĩ tũrĩ na ngatho Mwathani, nĩ tondũ wa kũmũhonia Kenoni witũ Bendera Kũnyoro Mwathani nĩtwagũcokeria ngatho. Thengiũ nĩ kũhonia Reverend Samuel Mwathani, Reverend Solomon Mwathani, ona Gĩthaiga Ngai, nĩtũgũgũcokeria ngatho tondũ wĩkĩte maũndũ ma goro na ma magegania, na nĩtũrakwĩhokera nĩ tondũ wa makomete mathibitarĩ, angĩ tũĩ na angĩ tũtoĩ Mwathani, tũhe wĩtĩkĩra kũmaririkana iririkana rĩa mwanya. Oya kanitha waku Ngai, ũririkane bishop witũ na ũririkane arĩa othe matungataga yuni twake Ngai nĩgetha ũmahe wega waku na ũtugi waku. Nĩ wega tondũ ũthamaki waku woka, ũthamaki waku nĩ wa gũtũũra tene na tene. Thamaka kanitha-inĩ waku, thamaka ona kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, thamaka thĩinĩ wa bũrũri witũ, nĩ tondũ ũthamaki waku woka na ũkũharagania mothamaki marĩa mangĩ mothe. Twendera moko-inĩ maku nĩgetha ũtũrathime mũndũ rita rĩake, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Italy Mario Ecosystem. Kami menilai wewe utumete mtoto wa mtoto wako ule kana tono hiyo nikijua rada ya kana kusoma mwalimu ya mtoto wale toyo ndio kama wao wanaona kama ikile Mwathani na tuingie basi sikia wala watu kuna watu kwa ya wala watu wageni watu wetu ndio wao kwa kama tuko tukona mtawadira tukoma amen. Kuna tukija mshukura kwa usini mmoja wao ngita wa secretary wala tuwe mmoja mbele yetu.
nĩgĩgakorwo mũthenya wa kiumia kĩa mbere itu mweri 6 thaa 8 kũrĩa St John's Kandura. Andũ a Bethlehem marona thutha wa gĩthomo metĩkĩre matithie hakaũ mekwenda kwĩrwo. Gĩthomo kĩa Mother's Union kĩa mũthenya wa Jumatano nĩgĩgakorwo kanitha-inĩ mũthenya wa Jumatano kuanzia thaa 9 cia mũthenya. Maũndũ marĩa mangĩ tũrĩ namo nĩ atĩ haha nĩ twĩtĩirwo ũhiki. Naguo ũhiki ũyũ twĩtĩirwo nĩ Reverend Jane Jerry Kamau mena mwendwa wake Frederick Gĩtũngo wa Mũguo. Maratwĩtĩra ũhiki wao ũrĩa ũgakorwo juma mbere itũ mweri 5 wa Disemba, na ũhiki ũcio ũkanyitanĩrio gũkũ kanitha-inĩ ũyũ wa St Mark's Mũkũi thaa 4 cia rũcinĩ, na thutha hacoke hakorwo nĩ hagakorwo cai, na cai ũcio ũgakorwo kũrĩa Merrick Girls High School o mũthenya oro ũcio thaa 8 ithuothe nĩ twĩtĩtwo kũndũ kũu. Haha nĩ harĩ na marũa moimĩte kũrĩa Kahuru High School maroiga atĩ nĩ marenda kwandĩka andũ erĩ wĩra, mũndũ ũmwe ũkorwo school bursar na ũrĩa ũngĩ ũkorwo wa kũiga thitoo. Marũa macio marĩ haha na tondũ ndigũthomera no nyite maũndũ marĩa mothe marendekana ho, gũcoka ndarĩkia ndĩgacokia harĩa notice board-inĩ gũthiĩ okorwo wĩna bata na wĩra ũcio ũkĩonia ũrĩa kũrendekana. Haha nĩ tũramenyithio atĩ ithuĩ bamĩrĩ ya Joyfrey Mbũrũ na rĩtwa rĩngĩ etagwo Jennifer akoiga kũrĩ kanitha wa ACK St Mark's Mũkũi amũkĩra injili cia wendo wa Mwathani witũ Yesu Kristo. Nĩtũramũria na gĩtĩo mũkanyitanĩra na ithuĩ harambĩ-inĩ ya gũcaria mbeca cia thibitarĩ medical bill cia Joyfrey Mbũrũ na rĩtwa rĩngĩ wa Hĩndĩ ũrĩa ũkomete Regent Hospital Kasarani. Harambĩ ĩgakorwo gwitũ mũciĩ Mũkũi mweri 13 mweri wa Disemba kwambĩrĩria thaa 8 cia mĩaraho. Ngai amũrathime kĩharĩria gũkũ. Haha nĩ harĩ na kĩmenyithia gĩa gĩkuũ. Nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Mzee Robert Mũnyui Mũciri kĩrĩa kĩonekire mũthenya wa Jumaa, tũkamenyithio oro hau ũguo atĩ Robert Mũnyui Mũciri nĩ ithe mũnyinyi wa nyina wa Njeri kana wa Kim, akuire mweri 20 wa Novemba. Nĩ twamũria na gĩtĩo mũtũrehere gĩthomo kĩa mahoya gwake mũciĩ gwaka ũmũthĩ thaa 8. Andũ a nyũmba na arata nĩ maracemania o mũthenya. Mathiko magakorwo marĩ mũthenya wa Jumaine. Haha nĩ harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ. Ithuĩ bamĩrĩ ya Peter Thuo na kamĩtĩ nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana witũ William Mũgua Thuo kĩrĩa kĩonekire mweri 21 wa 11. Nĩ twamũria na gĩtĩo mũtũrehere gĩthomo kĩa macaka ya gwitũ mũciĩ Mũkũi kwa mbarĩ ya Mega ũmũthĩ thaa 9. Gũka kwanyu nĩ tũgũgũkenera. Mathiko mũthenya wa Jumaine mweri wa Disemba. Nĩ harĩ na kĩngĩ haha kũrĩ kanitha wa ACK St Mark's Mũkũi. Ithuĩ bamĩrĩ ya Joyfrey Kamau Ndũngi na rĩtwa rĩngĩ rĩaretwo Koro nĩ twamũhoya na gĩtĩo mũtũrehere mahoya gwitũ mũciĩ nĩ ũndũ wa gwĩtwo nĩ baba witũ Mr Joyfrey Kamau Ndũngi. Gwitũ nĩ kĩhara hakuhĩ na kĩhara SDA stage kwa Ndũngi. Gũka gwaku na mahoya nĩ kĩrathimo kũrĩ ithuĩ. Nĩ harĩ ona kĩngĩ haha ũguo. Ithuĩ bamĩrĩ ya andũ Gacaria Mwanĩki nĩ tũramenyithia gĩkuũ kĩa baba witũ nĩwe andũ Gacaria Mwanĩki ũrĩa ũrakũrũkĩrio nĩ Mwathani mũthenya wa Jumaa mweri 27. Nĩ tũramũria na gĩtĩo mũtũrehere gĩthomo kĩa macaka ya gwitũ mũciĩ Karura Mũnyaka hakuhĩ na kwa Jack chairman wa ũtheri wa Karura. Gĩthomo gĩgũkorwo ũmũthĩ mweri 29 kwambĩrĩria thaa 8 na ararĩ mũmemba wa ũtheri wa Karura. Nĩ harĩ na kĩngĩ nĩkĩo kĩa mũico na kĩngĩ mũno. Nĩ tũkũmenyithia marenda ũtheri wa Karura Kanyũngũ. Nĩ tũkũmenyithia mũcemanio wa members othe a ũtheri wa Karura Kanyũngũ ũrĩa ũgakorwo Karura Kanyũngũ Primary School mweri 29 mweri wa Mũgũthĩ mũthenya wa kiumia thaa 8. Mawatho mothe ma COVID-19 no mũhaka marũmĩrĩrwo ũrĩa kuuga gwĩkĩra mask, kwĩhaka sanitizer na gwĩthamba moko. Maũndũ marĩa magekĩka mũthenya ũcio nĩ ũndũ ũcio wa kũthikĩrĩria ripoti ya chairman na mawatho ma Safaricom na gũthura members erũ na ningĩ ona ithurano cia
cia water management nĩguo acoka kwarĩrio kaũndũ kangĩ gothe karĩa gagoka ũguo nĩ mwĩkĩtu tũgane kũndũ tũrĩgũi na Ngai witũ atũrathime tũgĩthiĩ na mbere na gĩthomo. Nĩngũmũhe ũhoro wa ũhiki wa Fred Gĩtũngo wa Mũkuũ, mũrũ wa Edward wa Mũkuũ, kanitha wake nĩ wa ACK Emmanuel Kĩbĩcĩko, itũũra rĩake nĩ rĩa Kĩbĩcĩko. Makĩhikithanio na Reverend Jane Kamau, nĩ mwarĩ wa Rahabu wa Lydia Kamau, kanitha wake nĩ wa ACK St. Mark's Mũkũi, itũũra rĩake nĩ rĩa Karura. Ũhiki ũyũ ũkahikithanio mweri 5 December gũkũ kanitha-inĩ wa ACK St. Mark's Mũkũi thaa 4 cia rũcinĩ. Kũngĩkorwo kũrĩ mũndũ ũĩ ũndũ kana kĩhinya kĩngĩgiria andũ erĩ mahikithanio ihinda rĩrĩ rĩrĩtwo nĩagĩrĩirwo nĩ kuona mũtungatĩri. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gatatũ rĩa kwanĩrĩra ũhoro ũcio. Twarĩrie ngoro citũ tuge kiugo kĩa Ngai tũkũrũgama na igũrũ twagũrĩre rwĩmbo tũkĩina rwĩmbo namba 230 iria njerũ na iria ngũrũ 180. Kwaya Yes,
Mukaithiana akaidhisha wendo wa Mwathani murega rucini no rwanania nĩ rwahĩtũkana ndagĩka 15 koguo tũmĩaraho na rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Ikwenda kuoya mweke ũyũ tũcokerie mũtungatĩri witũ ngatho ũrĩa ndini na kĩama gĩake nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũndekeria pulpit ona ikarĩte o kĩgongona-inĩ. Ũguo Mwathani arogocwo amũkĩre ngatho ciakwa kuma ngoro thĩinĩ. Nĩngwenda kũmũrehera ngeithi cia mwarĩ wa Ithe witũ nyina wa Hwaĩ nĩ kũnjĩrĩte ndoka ndĩmũrehere ngeithi cia wendo wa mũtharaba ndĩmwĩrane na Jesũ. Mwacamũkĩra nĩ mũkũndũmana ndigagĩthiĩ kwĩyugithia nĩ ngeirwo ngeithi itarĩ nayo. Thank you. Njĩtagwo Peter Kamau wa Wahwaĩ. Kristo Jesũ nĩ Mwathani na Mwonokia wa ngoro yakwa. Mwaka wa 1978 mweri 8 wa 8 ũtukũ wa 30 ũcio ũtukũ nĩguo aigĩrĩire muoyo wa kwatha na akĩgarũra mũtũrĩre ũrĩa ndatũraga thĩinĩ waguo ũrĩa waihũrĩtwo nĩ mĩnyamaro mĩingĩ na ngũĩ nyingĩ na haro nyingĩ na ũnyui mũingĩ na mũthongocanĩrio wa maũndũ maingĩ matiganĩte mwĩrĩ-inĩ ũyũ. No Jesũ ũcio mwega ũtukũ ũcio ndĩ mũrĩu ũtukũ akĩiguĩra muoyo wa kwatha na kũũgarũrania na akĩhe muoyo mwerũ na kĩndũ kĩũmbe kĩerũ na akĩnjĩta nĩgetha ndĩmũtungatage. Nĩangenagia nĩanyũragia kwagĩrĩra kĩanarũngĩrĩria makinya-inĩ. No Jesũ ũcio mwega ndaikaraga akĩiguagĩra tha akĩndirikanagia atĩ no wĩriri nĩũndũ wa wĩhia o wothe ũngĩũka no tũike kĩrigica kana kĩrĩma ingĩgiria tuonane. Nĩkĩo nĩandeithĩtie ona rĩu thiĩ ngĩcokaga gĩthima-inĩ gĩa thakame na agĩtheragia muoyo wakwa na akĩheaga kĩĩrĩgĩrĩro njĩra-inĩ ĩno. Nĩ mwega Jesũ, nĩangenetie nĩ Mwathani na arandeithia kwĩrira. Mahinda maya tũrĩ nĩ mahinda maritũ na marĩ na ũgwati marĩa tũkoretwo twĩ thĩinĩ wamo tondũ tũkoretwo tũkĩrĩra kĩrĩro gĩa COVID-19 na COVID-19 ĩnyũkĩte thĩ yothe toya gũkũ Kenya, toya Kanũra ka Nyũngũ na matũũra marĩa mangĩ nĩ thĩ yothe nekainainia thĩ yothe nekainainia kĩrĩndĩ gĩothe na ndĩrĩ na mũnene kana mũnyinyi, ndĩrĩ na mũthamaki kana mũndũ ũtarĩ mũthamaki, ndĩrĩ na gĩtonga kana mũthĩni, yũkĩte kũrĩ mũndũ o wothe. Na toguo twaririkanio nĩ mwanĩrĩri wa mohoro secretary tũtikanoge nĩ kwĩhumba rũkwaro rũrũ tondũ nĩ rwagĩrĩire nĩ ũndũ wa ũteithio waku na nĩ ũndũ wa ũteithio wakwa. Wehumba nĩ ũndũ wa ũteithio wa ũcio ũngĩ ndũkae kwĩhumba tondũ ndũkũmũteithia. No okorwo nĩ ũkwĩhumba nĩ ũndũ wa ũteithio waku thiĩ na mbere na gwĩka ũguo na niĩ thiĩ na mbere na gwĩka ũguo. O thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ rĩrĩa rĩ na mogwati maingĩ na ũremi mũingĩ ta ũrĩa tũthomeirwo ciugo cia thĩinĩ wa Samũeli hau igũrũ wa mũrango ũcio arĩtie ũhoro wa andũ acio a Isiraeli na ihinda rĩrĩa makoretwo magĩthamakĩrwo nĩ anabii na magatongoragio nĩ Roho wa Ngai na morathi marĩa mathiaga makĩrathagĩrwo na magathĩka na rĩmwe makaga gwathĩka. Koguo thĩ witũ ũmũthĩ nĩ ũremi wa andũ a Ngai. Andũ acio a Ngai magĩtuĩka aremi na makĩenda mwana ũrĩa wahoetwo nĩ Hana akĩheanwo nake atuĩke kũmũneana nyũmba-inĩ ya Ngai, agĩtuĩka nĩaneanwo kuo na atuĩka mũnabii Samũeli. Makinya ihinda rĩake makĩmũtwarĩra ndũmĩrĩri makĩamũra arĩa akũrũ. Tũtiraigua kwĩna andũ mareĩta athuri a kĩama gũkũ bũrũri-inĩ, githĩ gũtirĩ na andũ a kĩama na mangĩkorwo makiuga atĩa rĩrĩa mekuga kĩama
nĩ maũndũ marĩa mekũrehe ta macio mokanire magĩtwarĩra Samũeli makĩmwĩra rĩu nĩ tũnogete nĩ gwathwo na ũhoro ũcio wa Roho Mũtheru, no nĩ tũkwenda ona ithuĩ tũthurĩrwo mũthamaki kana mũtongoria ta andũ acio angĩ a ndũrĩrĩ iria ingĩ. Rĩu harĩa tũgĩkinyĩte nĩ atĩ ũmũthĩ ũremi nĩguo mũingĩ gũkĩra wathĩki, na ũhoro ũcio ũgakorwo nĩ gũthĩnia Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ andũ makaninagwo kana makathira nĩ ũndũ wa ũũgĩ wa ngoro ciao. Rĩu harĩa tũgĩkinyĩte ciugo icio ciandĩkirwo nguo-inĩ ĩno theru, rĩu ũmũthĩ nĩcio iraruta wĩra, tondũ gũtirĩ mũndũ ũrenda gũtongorio na mũgambo wa Ngai, o mũndũ arenda gwĩtongoria. Wakinya nĩ ũhoro ũcio rĩu wa mahoya, ũgakora atĩ nĩ tũtukanirie maũndũ na iũndũ, tondũ nĩ Mwathani waririe na nĩnjarĩtie ũhoro ũcio hĩndĩ ĩngĩ haha atĩ kwĩ hĩndĩ ĩroka na rĩu no nginyu andũ matakahoyaga marorete irima-inĩ kana mĩtĩ-inĩ, no nĩ makahoyaga na mana mahoyage na roho, nĩ ũndũ ũrĩa mũtheru nĩ okĩte na akagũrania na akagarũrania na agatũrania gĩtambaya nĩgetha niĩ nawe o mũndũ etwarage kĩgongona-inĩ. Na nĩrĩo ihinda rĩrĩ rĩagĩkinyire magĩkĩhoya mathunĩrwo mũthamaki. Samũeli athiĩ kũhoya kĩrĩra kwĩ Ngai, akĩĩrwo ĩtĩkĩra o ũrĩa megũkwĩra, no maũndũ maya ũmere. Magĩkĩheo maũndũ macio mothe, no matiaiguire mũgambo ũcio, magĩirwo na ũmũ wa ngoro, makiuga nĩ tũthurĩrwo mũndũ ũrĩa ũrĩtũtongoragia, na Ngai agĩkĩheana rũtha rũu. Saũlũ agĩgĩũka, mũĩ ũhoro wa Saũlũ, na mũico wa ũhoro nĩ arehirwo, mũthamaki wake okĩregwo, maũndũ macio mũramamenya. Tuoka thĩinĩ wa ithomo rĩa kerĩ twathoma ũhoro wa ihinda rĩa Mwathani rĩa kũrĩkĩrĩria ũhoro wa mathĩna. Na rĩrĩa Jesũ atwarirwo ciira-inĩ, mũmũcirithia akĩmũũria kana we nĩwe mũthamaki wa Ayahudi, nake akĩmũũria kana nĩ kwĩrwo wĩrĩtwo kana nĩ ũhoro wetwo kana nĩ kwĩrwo wĩiguĩte, nĩgetha ũndũũrio ũguo. Akĩmũũria no gakĩrĩrie mũndũ wa mbarĩ ya Ayahudi, githĩ ti Ayahudi makũrehe moko-inĩ makwa? Magĩtwarana. Mũico wa ũhoro ũgĩthoma ithomo rĩu ũkĩrĩrĩkĩrĩria, moigire atĩrĩrĩ, mohorerwo Baraba no mambĩrwo Yesu. Githĩ ona acio twaremi? Ona ũmũthĩ thĩna ũcio nĩguo twĩnaguo nginya ũmũthĩ. Ũngĩthoma Ezekieli 2 yarĩtie ũhoro wa ũrĩa. Ezekieli mũrango wa 2, hau mũrango wa mbere gĩũka kũrĩkĩrĩria ĩraria ũhoro wa kũigua mũgambo. Oka mwari wa mbere akĩĩrwo atĩrĩrĩ, nake mũndũ ũcio akĩnjĩra atĩrĩ, wee mũrũ wa mũndũ, wĩrũgamie na magũrũ maku twaranĩrie nawe. Na hĩndĩ ĩyo anjaragĩria Roho wa Ngai agĩtonya thĩinĩ wakwa, akĩndũgamia na magũrũ makwa, na niĩ ngĩkĩigua ũcio ũraria nani. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, nĩ kũrekia ngũkũrekia arĩ ciana cia Isiraeli gũthiĩ kũrĩ ndũrĩrĩ icio themu, nacio nĩcio ciagararĩte watho wakwa na ikanema cio nyene ona maithe macio o nginya mũthenya ũyũ tũrĩ nacio ciana icio nĩciĩrĩire na ikoma ngoro, na nĩcio ndakũrekia harĩ cio, nawe ũciĩre atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũna na ũna. Nacio nĩikamenya atĩ oima mũnabii thĩinĩ wacio, ona ingĩkũigua kana irege kũigua, nĩ ũndũ kĩruka kĩu nĩ kĩega. Icio nĩ ciugo iria cierirwo Ezekieli.
nerwo andũ acio no ũthiĩ marĩrie na no mage gũkũigua. Jesu rĩrĩa okire gũkũ thĩ no aririe ciugo cia mũthemba ũcio na matiamũiguire. Ona no erire atũmwo ake no mũrĩthiĩ kũndũ mũhũrwo nĩ ũndũ wa kiugo gĩakwa na no makarega kũmũigua. Ona rĩu noguo Mwathani aroiga. Ndiũĩ wee ũgwĩciria atĩa ihinda rĩrĩ rĩna ũgwati wa mĩthemba ĩtiganĩte. Ĩyo nĩ mĩrimũ ĩtarahono, icio nĩ ngigĩ, rĩu irerwo nĩ iroka raundi ya kerĩ. Mũrimũ ũrerwo naguo ũroka raundi ya kerĩ. Tũkoretwo na cancer, tũkoretwo na AIDS, no imakania cia thĩ. Maũndũ megũtũma tũtuĩke nda, maũndũ megũtũma tũgĩe na heho mwĩrĩ ona meciria, ona mĩikarĩre ĩgatuĩka ĩrĩ ũgwati-inĩ. No thĩna wothe nĩ kĩĩ? Wee ũgwĩciria nĩ kĩĩ? Niĩ ndĩreciria nĩ kĩĩ? Kiugo kĩroiga andũ acio kĩruka kĩrega. Koguo aremi witũ nĩguo tũmĩte tũkinya hau, tondũ nĩtwagĩte kũnyitana na ũrĩa watwĩtire. Ciugo icio twathoma ciĩ thĩinĩ wa Johana ikĩrĩkĩrĩria ciuga atĩrĩrĩ, okire tondũ nĩ mũthamaki, no okire nĩgetha aguũrie ũhoro ũrĩa wa ma. Arĩkĩrĩria oiga atĩrĩrĩ, naguo ũhoro ũcio wa ma-rĩ, arĩa a mwena wakwa-rĩ nĩmaũiguaga. Nĩona kwĩtĩkia matikĩagĩrĩire nĩ kwĩtĩkia, no nĩtũrawĩtĩkia, nĩtũraũrũmĩrĩra, nĩtũrawathĩkĩra, nĩtwĩkĩte kwenda kwa Ngai. Nĩ atĩa twĩkĩte ũcio ũtaragocĩria Ngai? Ithuĩ kuma haha rĩu ithuĩ tũrĩ, ndungata ĩmwe ĩrĩgĩte gũtwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ hau mĩaka ĩyo 60 ĩrerwo na kĩndũ-rĩ, ona kanitha wĩ wothe rĩrĩa ũrarũgamĩte-rĩ, atĩ twaingatirwo nĩgetha Ngai athambie kanitha wake. Wee ũngĩciria atĩa? Ũcio nĩ mũgambo woima kwĩ mũndũ. Nĩmũkuona ta angĩkorwo tũhũthĩrĩtwo nĩ Roho wa Ngai? Ũngĩmũtuĩra atĩa? Ingĩmũtuĩra atĩa? Nĩ harĩ na ũndũ niĩ ingĩona atĩ nĩ mũgambo umĩte kwĩ Ngai, ithuĩ twagĩrĩire nĩ gwĩcokera nĩgetha twĩrire. Tondũ kanitha nĩguo gĩtugĩ kĩa muoyo, kanitha nĩguo gĩtugĩ kĩa ũthamaki, kanitha nĩguo gĩtugĩ kĩa ũhonokio-rĩ. Ũngĩcoka ũtuĩke wĩna gĩko-rĩ, ũngĩcuĩka ndũrĩ na wĩriri-rĩ, nĩ atĩa Ngai atĩrĩka? Kanitha nĩwe nani? Kanitha ci kĩgongona gĩkĩ twĩ thĩinĩ wakĩo kĩamũrĩtwo nĩgetha tũrehage ngoro citũ ho. Rĩu kanitha nĩwe nani? Ingĩremera ũcio mwene hinya-rĩ, njagĩrĩire nĩ gwĩtwatia, nĩ njagĩrĩire nĩ kũninwo, nĩ njagĩrĩire nĩ kweherio, nĩgetha Ngai ethondekere kanitha wake ũrĩa ekwenda ũthiĩ na mbere. Ngai arogĩtũririkana nĩgetha ciugo ici iratũkinyĩrĩra, ciarwo atĩ nĩikamenya nĩho ima mũnabii. Wee wĩihũrie hihi gwitũ ngoro-inĩ yakwa nĩgũkĩte mũnabii. Roho Mũtheru wa Ngai arĩ ũndũ eiguĩrĩire niĩ nĩgetha ahote gũtwarana na andũ a Ngai kana wendo wa Ngai. No rĩu wee mũrũ wa mũndũ, menya kuonekana ciĩtigĩra, o kana wĩtigĩre ciugo ciacio, ona ingĩgatuĩka ta mahiũ ma nyeki-inĩ, ona kana mĩigua harĩ we, nawe ugue ta ũkĩrĩte ũikarĩte harĩ inauru, menya wĩtigĩre ciugo ciacio, ona kana ũigue ũkorwo nĩ mĩrorere yacio, ona
mĩigua Songo ũcio wa nyeki-inĩ wĩcoke maita merĩ wĩcoke wa mũgũnda ũrĩa tũrĩmaga na ũrĩa ũguo wa gũtheca nĩ ũrĩa ũruo ũrĩcoka ũmwe umaga werũ-inĩ na mĩthanga ĩno twakaga nayo na nĩcoka wĩguo ti ta ũcio ũngĩ rĩu Mwathani aroiga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ũgũtwarana nake angĩkorwo nĩ ũgwathĩkari ndigetigĩre acio mahana ing'aũ ona ndigetigĩre ũhoro ũcio hana tarĩ coke ona ndigetigĩre maũndũ marĩa mangĩ mekũndigicĩria aca no nĩnjikare wendo-inĩ wa Ngai tondũ nĩ kĩruka kĩrĩa kuona rĩu we nĩ kwerwo ũgacihe ũhoro wakwa ona ingĩkorwo nĩikaigua ona kana irege kũigua nĩ ũndũ nĩ ng'anu mũno mũno no rĩrĩ we mũrũ wa mũndũ igua ũrĩa ngũkwĩra werĩ menya ũreme ta ũrĩa kĩruka kĩu kĩremete we mũrũ wa mũndũ we mũndũ wa Ngai we ũkĩte gũthaitha Ngai rũciinĩ rwa ũmũthĩ we ũrehete ngoro yaku kĩgongona-inĩ nĩgetha mwaranĩrie na Ngai Ngai arakwĩra atĩrĩrĩ ndũkareme ta kĩruka kĩu ona niĩ ndikareme ta kĩruka kĩu nĩgetha kuone kĩrathimo no korwo kwĩna wĩhia ũtonyete ngoro-inĩ yaku na ngoro yakwa-rĩ Ngai atũhe o mũndũ rita rĩake gwĩcokera nĩgetha wĩyũrie atĩrĩrĩ na wĩcirie atĩrĩrĩ nĩ atĩa niĩ njagĩrĩire nĩ gwĩka maitho-inĩ ma Ngai nĩ atĩa njagĩrĩire nĩ gũikara mbere ya Ngai nĩ kũrĩ na maciaro mũtũrĩre-inĩ ũrĩa ndĩratũra nĩ kũrĩ ũndũ ingĩka ũgocithie Ngai nĩ atĩa niĩ njĩkaga nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocagwo wĩyũrie ona nĩ ndĩyũrie nĩgetha njĩra-inĩ ĩno-rĩ tũkahana twaneo ciana ciamũkĩrwo na ciarwo ithiĩ mbere nĩgetha ikaigĩrĩrwo moko arĩa megũthiĩ gĩcunjĩ kĩhana tarĩ kĩo kĩa mũthia tondũ kĩgongona kĩraririkana marĩkia igongona rĩu megũkorwo matigarĩtio igongona rĩmwe rĩa kĩhiko nĩgetha matuĩke kamilifu no rĩrĩ werĩ nĩũkinyanĩire niĩ nĩnginyanĩire nĩndareha Ngai nĩnginyanĩire nĩ atĩa ũngĩkorwo mwonani nĩ atĩa ũngĩtuĩka ũrutani gatagatĩ-inĩ ka arĩa twarehe na arĩa magoka na arĩa megũthiĩ magĩũkaga kĩgongona-rĩ gĩkwambĩrĩria nyũmba-inĩ ya Ngai kana gĩkwambĩrĩria Jerusalemu ũreciria atĩa ũhoro wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũreku wa ngoro citũ na ngoro yaku na ngoro yakwa ũgĩthiĩ thĩinĩ wa Jeremia 9:6 ũraria ũhoro ũcio wa kwaga gwathĩkĩra Ngai atũririkane nĩgetha ngoro citũ ithuĩ amũkũi angĩkorwo nĩtũregete gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai tũgarũrũkĩre Ngai nĩgetha ahonie itũũra ritũ na ahonie matũũra marĩa mangĩ wathikĩrĩria rĩndiũ-inĩ wathikĩrĩria TV-inĩ no njũragano mũthuri nĩ oragire mũtumia mũtumia nĩ oragire mũthuri mũthuri nĩ oragire ciana ũguo ndeto cia mũthemba ũcio kwĩna ũtheru kwega mũtũrĩre ũcio wĩna thayũ Jeremia no arĩtie ũhoro ũcio ũrehwo gwĩ thayũ o hau mũrango ũcio nĩ gwĩ thayũ na nĩ hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ thayũ
Ngoro ciitũ cigĩrĩtwo nĩ ũhoro wa kũhenania. Mwathani arotũmĩra tha, Mwathani arotũmĩra tha. Ngoro yaku ndĩgakorwo nĩ ĩrahenania, ngoro yakwa ndĩgakorwo nĩ ĩtonyetwo nĩ roho wa maheni, ngoro yaku ndĩgakorwo nĩ ĩtonyetwo nĩ roho wa ũragani. Na kũũraga to kuoya mũtĩ nĩguo nĩ kũrora kana ona mũtĩ ũcio ũragũthanwo naguo na cuma na kĩrĩa kĩngĩ na mĩcinga, no nĩ kũrĩ ũragani wa kĩroho nĩ ũndũ wa gũthũrwo, nĩ ũndũ wa menya nyamũkano na gũtirĩ kũrorania atĩ au tene twoigaga atĩrĩrĩ, ũrakĩmenera kĩ na ndirĩaga gwaku. Nĩ ũcio ti ũtũrĩka, ti ũgeni ũcio no ũtũrĩka, nĩ tondũ ndikĩrĩaga gwaku, ndikaraga iniũrũ-inĩ rĩaku. Maũndũ ma mũthemba marĩ no ũtũrĩka warĩ wa wana wa ũnyinyi, to gũkorwo ũhoro ũcio nĩ ũcokete. Ndũkũrĩa gwakwa na ndũkarĩa na niĩ ndikarĩa gwaku, no gĩtĩo nĩ kĩega, wendani nĩ mwega, tha nĩ njega, ũkiranĩrĩria nĩ mwega, gũtĩana nĩ mwega. Mũrona tarĩ kĩndũ tũnyihĩire nĩgetha tũkinye hau rĩu tũkinyĩte. Ithe to ũrĩmi wa ngoro citũ, Ngai arotũimbĩra, Ngai arotũririkana, Ngai arotũgarũranĩria mbaũ. Njĩra ya andũ a matatũ no nĩ mbaũ ya ngoro citũ thĩinĩ wa roho wake, nĩgetha tũtuĩke andũ megwathĩka, andũ mangĩtuĩka a kũgaya. Tũimĩre tha Ngai ũini, tũimĩre tha Ngai. Yeah.
kwaya amenye bidii yake ũrĩa arathiĩ na tũmenyekana nĩ twĩhĩgie Ngai nĩgetha atuĩke wa gũtũoya. Mahinda maya nĩgetha tũtĩhĩrie tũrũkĩte ũcio tũkũina tũkorwo matinda rwĩmbo rwa namba magana matano ma mĩrongo kenda na ithano 595 iria ngũrũ na 286 iria njega. Oya tũgũie rwĩmbo namba magana matano ma mĩrongo kenda na ithano na 286 iria njega. Idocio de llegan sin la cueva y tu tuyo, y tu jugada, la tu soqueña, donde tu lugar y si se bonito te siento, iría mal de manera y que su llegue y que de cada si a mí me va y la neta, la máquina llega, o a poco vaya, y que quiere usioya, y que va y ver el guapo, y que va a ver el guapo, y que va a ver el guapo, y que va a ver kana alama tukende na jira ikanete
angĩ marutĩte marĩ kũu mĩciĩ magereire thĩinĩ wa paybill ona angĩ makaneana irĩhi. Twakũhoya ũtũrathime ũgũtũrathima na ũtwaranĩrie mĩhaka ya wega waku, nĩ tondũ twahoya twĩtĩkĩtie watũmũra o rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ nĩ twakũhoya. Mwathani
tukureka tuone kimya kya muthia tumulwe guminoomwe nengigire igio waku ari nitwitikitie ati ona nikwewe wetikarite no guturuge tutonye thini wa Disemba mweri uria turirikanaga guka kwa mwana waku Jesu Kristo na guciarwo nĩ mũirĩtu mũnini wetagwo Mariamu nĩgetha atuĩke mũtũhonokia. Kaingĩ rĩrĩa twatonya Disemba mamwe nĩ meanaga kana makeitanga makariganĩrwo gĩtũmi kĩa ũhoro ũcio nĩ kwamũkĩra nĩ tondũ wokire na njĩra gũtũma mwana waku Jesu nĩgetha tũgĩe na muoyo na tũgĩe na guoko na Mwathani. Toguo kiugo gĩatwarĩrio mũthenya wa ũmũthĩ tũteithie mũndũ kwĩrora kũrĩa akũremeire na agagũkararia Ngai nĩ tondũ ũremi witũ maitho-inĩ maku nĩ kĩndũ kĩ magigi na wagĩte gũkenio nĩ inyuĩ nĩ tondũ wa gũkũremera. Tũhonokie Mwathani, tũiguĩre tha Ngai nĩgetha o ta ũrĩa Jona atonyire thĩinĩ wa meri na gũkĩgĩa kĩhuhũkanio kĩnene kinya meri ĩkĩenda kũũrĩra, o mũndũ akĩĩrwo kĩrĩa akaire Ngai wake. Mwathani, ithuĩ Ngai witũ nĩwe tũrakaĩra hĩndĩ ĩno kwĩna kĩhuhũkanio kĩnene mũno na ũritũ mũingĩ mũno Mwathani wa COVID-19. Ngai ũrĩa twĩkĩrĩte guoya na kĩmakanio thĩinĩ wa thĩ yothe, tũiguĩre tha Ngai, tũiguĩre tha Ngai na tũririkane. Rĩu thengiũ Mwathani nĩ tondũ ũguo tũreire thĩinĩ wa nyũmba yaku tũgũthathaiye nĩ atĩ toete mahoya marĩa tũrahoya makorwo twĩtĩkĩtie nĩ makinyĩte gĩtĩ-inĩ kĩa gũkĩonana na ũguo tũrathima. Ririkana andũ arĩa Mwathani mena maũndũ maritũ mahindanĩte thĩinĩ wa ngoro ciao Mwathani matangĩhota kuuga wee nowe ũramorana na ũmoĩ Ngai. Angĩ ithe witũ igũrũ mahoya marĩa na mabataro menamo no mage gũkorwo makĩendetwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, no wee Ngai nĩ wonaga kũhitho-inĩ na kũhithanu mũno Mwathani, na gũtirĩ ũndũ no ũmwe ũhithe ngoro-inĩ citũ Ngai ũtoĩ. Maiguĩre tha manyama na mekĩre hinya Ngai. Angĩ makarwara ndwari matekũmenya ihana atĩa Mwathani, angĩ magathĩnĩka thĩinĩ wa cikaro iria maigĩte thĩinĩ wacio Mwathani, na moritũ maingĩ ma mũtũrĩre Ngai. Ĩtĩkĩra kũmaririkana na kũmaiguĩra tha Ngai. Arĩa morĩtwo nĩ thayũ mahe thayũ Mwathani, arĩa matarĩ na hinya mekĩre hinya Ngai, arĩa matangĩhota gũka nyũmba-inĩ yaku nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte maririkane no mekĩre hinya Ngai. Ona arĩa othe Mwathani tũrũmagana thĩinĩ wa kanitha ũyũ Mwathani, arĩa mangĩkorwo marĩ na arĩa maratwĩrorera marũĩrĩre no mekĩre mũno makiona wao. Kiambĩrĩria kiumia kĩngĩ tũhoe gũtũũrana hamwe nawe Mwathani, na ndũkae gũtũtiga thutha wa Mwathani Yesu Kristo. Tũmenye atĩ na kũngĩkinya hĩndĩ tũhungũrĩra mũkuhĩ mbata ya gĩkuũ, wee Ngai ũkoragwo kũu thĩinĩ hamwe na andũ aku thĩinĩ wa nyũmba ĩyo Ngai, ũkĩmamũrĩkagĩra na ũkĩmonagia harĩa hakũgerwo. Mwathani tũhũnganĩre na ũtwĩkĩre hinya Ngai. Na andũ aingĩ mũno Mwathani twagweterwo marĩkĩte kuuma thĩinĩ wa mũthuro ũyũ wa riũa Ngai, twamaneana moko-inĩ maku makĩria bamĩrĩ ici ciao Ngai, nĩgetha ũmahe ũmĩrĩru Ngai na kwĩhanda wega hingo ĩno nditũ mũno Mwathani. Ona arĩa marahataria mbeca cia thibitarĩ Ngai, ĩtigĩra kũheana tondũ Jehova njire kĩrĩa gothe kĩbatarĩtie kĩ moko-inĩ maku Ngai. Tũhe gĩkeno gĩaku na thayũ waku Ngai, ũkĩrĩrie kũrathima bũrũri witũ Mwathani mwega. Tũmenyerere na tũkĩinũka Ngai kwĩna ũtendero na mathĩna maingĩ mũno ma barabara Ngai, tũnyite na guoko waku Ngai. Wee nĩwe tũcũthĩrĩirie tondũ wee nĩwe Jesũ mwega na nĩwe mũrĩithi witũ Ngai, tũgũrĩre ũtuĩke wega rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwana wa Ngai witũ. Yesu nĩ mũrĩithi wa mbũri ciake,
tukia service kuya service yang banyak mungkin ni kumotor lagi ya itu kita boleh begitu amalia mau Yesus ni moda menolak kaya ibu itu siapa tu kan karena putri kau gai tu namanya itu ya tu kau tu putri kan yang kiri negara masih nanti ni ya tahu ini lagi ini kita kau jangan ni kaya orang ni kamu nak kimia kiaga orang mau ni Atumi jadi orang kui kerja guna cita utara kuimu itu lu ina sas no defense buku toy kuimu. Bekola tu kuikian itu kemana dulu? Tu kuimu bekola itawan kuikian kerok kini nama. Sama juga.